Niria ria iria-inĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩ thĩna mũnene kuona nĩ rĩhotometie ũtegi wa thamaki na oho kũgũithia wonjoria na gĩkĩro kĩnene harĩ arĩa maroraga igũrũ iria rĩrĩ rĩa Lake Victoria. Ria rĩrĩ nĩ rĩgeretio kũninwo na njĩra nyingĩ no gũtirĩ kuonekana kĩhonia kĩarĩo amu nĩ rĩthereragio nĩ maĩ na njĩra nene o ũndũ ũmwe na gũtamba na ihenya ta mĩrĩyo. No rĩu kũrĩ na kĩguni thutha wa kambuni ĩmwe ya gũthondeka maguta ma bioethanol yambĩkĩte ũthuthuria na gũthundũra atĩ ria rĩrĩ no rĩthondeke maguta marĩa marahũthĩka ta maguta ma tawa. Richard Arua, ũrĩa nĩ mwanjĩrĩria wa kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka maguta ma bioethanol, augĩte ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũrehagwo nĩ ria rĩrĩ nĩguo watũmire agĩe na rĩciria ũrĩa angĩnina ria rĩrĩ. And in May 2016 we were awarded position 1 under secondary schools category, and they have really supported us. They have done to us a lot of business incubation, so we are thoroughly trained to manage this particular business. Arua atongoragia aruti a wĩra atano arĩa mathiaga iria-inĩ rĩa Lake Victoria kũngania ria rĩrĩ na kũrĩtwara kĩganda-inĩ harĩ ũharĩrĩrio wa gũthondeka maguta ma tawa. So we move to the lake and hire the fishing boats from the fishermen. We manually harvest water hyacinth up to the landing sites. From the landing site, we collect water hyacinth up to the production site using trucks. Kwa ihinda rĩrĩ, kambuni ĩno ĩrathondeka rita 100 harĩ o mũthenya na harĩ o kiumia nĩ magethaga tani 21 na kũhĩtũkĩra ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie hamwe na kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na nyamũ cia gĩthaka, kĩganda gĩkĩ nĩ kĩrĩhotaga gũthondeka rita 600 o mũthenya. I received support from the county government, but I've received substantial support from the national government through National Environment Trust Fund. We participated in their annual Green Innovations Award. Harĩ o lita ya maguta maya ma bioethanol mendagio ciringi 70 na no mahũthĩke mathaa 5. Na harĩ kwambatĩria ũthuthuria wao nĩ manyitanĩire na universities itiganĩte ta Maseno, Uganda na Ethiopia. There is enough team of researchers behind us that make us become optimistic, and we are hand in hand. So we have applied for some 2 major grants. If we get them, I hope that team will make us a milestone. We applied for National Research Fund. Ona thengia ya thirikari gũkorwo inyitanĩire na rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina ria rĩrĩ, gũtirĩ kĩhonia kĩonekete, na rĩu kĩrĩa gĩtigaire no kũhe Arua ihinda nĩguo kuona kana nĩ gũgũkorwo na kĩhonia gĩa kũnina ria rĩrĩ iria-inĩ rĩa Lake Victoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.